Mũgũnda-inĩ wa macani itũra-inĩ rĩa Gĩthũthi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, mwene ndaratua macani ũmũthĩ, ararora ũrĩa mũgũnda wake ũtariĩ. No ndarĩ na gĩkeno kuona marĩhi marĩa aratanyĩte ma bonathi ma mwaka ũyũ matinoka ũrĩa aratanyaga. Tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ ma reform nĩ twaheirwo ciĩranĩro nyingĩ mũno iria itakinyanĩrire ona kĩmwe, tondũ macani twerirwo tutue mega, tukĩrwo tuthondeke twethe igara cia mirangi na tarĩ cituaga majani, no twarĩkia gũtua cai mbeca mũrĩmi gũtirĩ mbeca aronire. Ngoro ya Wambũgũ nĩ inamĩte akiuga makiri ma arĩmi arĩa matwaraga macani mao gĩthĩ-inĩ kĩa iria-inĩ maraigua ta mahenetio nĩ ũndũ wa kwaga gwa gũkinyanĩra kwa mwĩhoko wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa macani. Directors arĩa twathurire twauga nĩ magayũkanire, kũrĩ matuĩkire o karĩa nĩme na kũrĩ meciragia ũhoro wa mũrĩmi, no arĩa magakĩautwe arĩa mararũĩrĩra mũrĩmi na mũrĩmi agakorwo akĩaga matu. Wambũgũ augĩte atĩ arĩa makoretwo makĩgunĩka na mogarũrũku maya nĩ atongoria a ithĩi cia macani, akiuga arĩmi nĩ marenda kũheo hinya wa gũcenjagia atongoria acio rĩrĩa mona ta matararuta wĩra wega. Ũgũkorwo ndararutĩra arĩmi wĩra, agakorwo akĩmunywo na ihenya gũkĩra kũheo gĩcunjĩ kĩa mĩaka 3 atĩ nĩrĩo akainũka, tondũ onake nĩ arĩgĩkoragwo ehurĩirie, mũrĩmi agatuĩka nĩ athiĩ mĩaka 20-30 atarĩ ona mbeca. Itĩna rĩtarĩ nene kuma kwa Wambũgũ nĩ kĩenderio gĩkĩ kĩa macani gĩa gĩthĩi gĩa Gĩtugĩ, gũkũ arĩmi mena gĩkeno. Aya nĩ amwe a arĩa marĩhĩtwo wega mũno bũrũri-inĩ, kuona marĩhirwo ciringi 70 na thendi 30 o kilo ya macani marĩa matwaraga gĩthĩ-inĩ. Ũmwe wao nĩ Magdalene Wanjikũ na akoretwo akĩrĩma macani kwa ihinda rĩa mĩaka 20 na akauga nĩ ũrĩmi ũkoretwo na moritũ maguo. Kahinda-inĩ kau rĩ matiarĩ mega, kinya bonathi ndiokaga wega, kinya ona kamini kaya tukombithagio gatiokaga wega, no kwa ihinda rĩrĩ rĩ nĩ turona ũgarũrũku. Kuona aya nĩ maramũkĩrire marĩhi megega, mena gĩkeno na hinya wa gũcoka mĩgũnda, no makauga ona kũrĩ ũguo no mende marĩhi mao mongerereke. Marauga ũtongoria wa gĩthĩ kĩao nĩguo ũmahotithĩtie kũrĩhwo wega. Andũ mathiĩ na mbere na kũhanda macani, ona andũ nĩ maretha macani mũno na nĩ tũgĩte na ngumo mũno gũkũ gwitũ Nyeri nĩ macani, na ona tugĩte na mbei ĩyo njega nĩ gũkorwo tũratua macani mega kũringana na ũrĩa twathĩtwo kũrĩa itinga ritũ rĩa Gĩtugĩ, tutue merĩ na mũrũri na nĩgetha tukona mbeca njega. Ũndũ ũngĩ nĩ fertilizer tukorwo tukĩheagwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, igoka rĩrĩa kwagĩrĩire tukaitaga nĩgetha magetha maitũ mongerereke kũringana na ũrĩa marenda. Na kuma hau tucerete gĩthĩ-inĩ kĩa macani gĩa Gĩtugĩ. Tũrĩ itinga-inĩ rĩa Gĩtugĩ Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa mũrĩmi ararĩhwo bonathi ya ciringi 57 na thendi 30, na makauga atĩ gĩtũmi kĩao gũkorwo makĩrĩha wega ũguo nĩ gũkorwo mena macani mega na oho gũkorwo na mĩthemba ĩtiganĩte ya macani. Na kĩrĩa kĩratũhotithirie namba ĩmwe nĩ ũndũ nĩ tuongereire cai wa orthodox ũrĩa tũthĩaga. Tene tũrathĩaga ta gĩcunjĩ kĩa 30%, no rĩu nĩ tũrongereire, mwaka ũyũ nĩ tuongereire mũno. Muthoni akauga atĩ mogarũrũku thoko-inĩ ya macani nĩ yatũmire matue matua ma naihenya marĩa arauga nĩ marehire ũguni kũrĩ arĩmi ao, ona gũtuĩka matiarĩ nama kana nĩ wega mareka. Nĩ tuonire andũ nĩ metagia mũno na nĩgetha tũhote kwendia ũcio wothe, ona ndwarũgamaga twathĩaga wetereirwo. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo tũkiuga ũyũ ũrendio guo rĩ, reke twendie guo ĩ, ũyũ ũngĩ naguo tondũ nĩ wathiaga kahora wa CTC rĩ, tũkiuga tũgũthĩo kanini ga kũnyitĩrĩra thoko. Macani maya ma orthodox marĩa marauga mongereire, magatarĩria atĩ no macani ta marĩa mangĩ, no ĩndĩ ũrĩa makoragwo magĩthondekwo gĩthĩ-inĩ gĩkĩ nĩguo ũtiganu ũkagĩra. Ataramu magatarĩria ũtiganu ũcio na itemi rĩa mũrĩmi harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota gũthondeka macani maya. Cai wa CTC tugaga nĩ wa kũrekwo into small sizes, no wa orthodox nĩ kũbĩrwo. Koguo cai wa orthodox ũnyuaga wĩ whole leaf, no wa CTC ũkoragwo broken grains.
moe na guma mathondeke macani mekire fertilizer uria kwagirire na mekire thumu uria turamathomithia na niguo mekite na nikio riu urona nginya orthodox ino turathondeka orthodox ungihitia ukorwa no ratu macani beyond 7 to 8 days macani macio makwa momite muno na matithondekaga orthodox njega no othe makauga macani maya ma orthodox tomo matumite marehane wega makuga ni maundu maingi marabatarania gukorwo magitwarithania niguo murimi wa macani na to wa gitugetu akorwo agiteithika makauga turiane mene tuinge urimi-ini uyu undu utumaga nginyagia arimi amwe gukohora macani mao na andu kwendia nja ya ithi ciao undu ucungagiriria hathara makiria ni mundu akaiga cai kando nigetha ariendia na tondu kwina bei neyo niyo turenda kuhinga atiriri kugu endagio ri akwa ne githei giaku urarega gutwara githei kiu niki utware no ni turamenya ni ukororeka atia tondu mundu uri ukatua majani utukuri kweli ni bei ararora yo ati tondu mwene ndariki kugu ni ukorana nikio turanyitanira na andu aya administration nigetha uhoro ucio thira kuri murimi wa macani umuthi ni kwegega gukiraira no marehoka ati rucio ni rugakorwo rwegega makiria kuona ona gutuika ni mararihwo wega matire mararihwo wega uria mangienda handu-ini ha Inooro TV ndi uthaya kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene.